Twacokereria ringi ikerekereria koragwo wetereire muno na nitwakiona maundu maria ciana reke ngwirage cokagiria Ngai ngatho tiga kuriraga ati ni undu wa maundu ati besha anga nduri na wira anga niki kuri andu makoragwo makigirira wira muritu muno na munene muno ni wega kuhoyagira andu aria mageragira maundu ta macio ugikora kuri andu marakorwo na ciana icio kumwe imaruta macirutaga nginya kioro muthuri wa miaka 40 no guthambia thambagio nawe no gutetia uratetia Ngai ati tondu nduri na wira ati tondu nduri ati anga biacara yaku rimwe Ngai ni aturoraga uguo akarigwo ni ati atureka no ni atwendete na ni atuiguagira tha koguo ni wega gukiraga ukageria ringi tondu no ekuhotana no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu ndirakurutire ukoragwo ukiariria no kirathira maundu mega reke andu mauge ati turaguruka tukiuga ni tugutonga acio tigana o matiramenya uria marauga mreke mauge uria marenda no ithui no tugutonga thiini wa ritwa ria Jesu hallelujah ikireka ringi twina Grace Destiny. Hi. Hi. Nikiora geithia ta ndo Nairobi ndo geithia ta mundu wa gicagi. Asa geithia na guoko guo. Cia kihanya. Uguo niguo reka. Ohoro waku. Niguko miss. Wendaga hagi. Kwanyu ni kwega. Ni kwega biu. Gutire na kauru. Twakena ni gukuona. Ona ni ndakena muno. Ndukigeithanie. Ndakugeithia muno mwirori wa Kameme TV no tugutonga. In Jesus. Nĩ rwĩmbo tũraina gũkũ. Ndagirie kwamũkĩria akoya ngamũkĩria. Nĩguo mundu. Koguo nawe nĩ wega wamũkĩria no tugutonga tondu gutakire mundu tarenda indo ici. Na nĩ cia baba. Nĩguo. Andu aria maugaga matarenda kuigua tukiuga ni tugutonga ni kiuru nao. Tutingĩmaringĩrĩria. No tugitonga no nginya kwĩge megũthĩna. Nigetha balance igie. Akona urenda guthina tutigũkũringĩrĩria gutonga. Reka tutonge arigu. Twende arutia wira. Tũngĩtonga ni indo cingĩhere ndi ambari turutagira wira. Exactly. Yeah. Koguo ndukaringĩrĩrie mundu ndeto ĩno. Mona igire bathi ĩno enda. Irungie stage na nĩ gũkũra ona ihenya. Rĩu rĩ umuthi turarĩrĩria ndwarĩkĩrĩirio horo wa ciana na ndawa cia kũrebia na maundu ma kuonana kĩmwĩrĩ. Njĩtĩkĩrie nyambe ngeithie andu me haha abata muno he kundu ndirari maraba wiki ino irathirire maraba muhaka-ini wa guthii Uganda mwaka Kameme kaigua gokora ihu muno maraba kai kuri andu a Kameme eni aige fiu aige muno aige ginya ni ndatigiriire wauga wathie githomo ndathire githomo maraba no ndingiahotire guka tondu wa maundu maingi ni undu andu aya ni magubatara makiria ndathire kuma Thursday andu akanitha wa Apostolic Faith wa maraba Ngai amurathime na he kana karaugire atiriri nige kwenda guka Kameme kaire tukanini getagwo Muthoni no uguka na no ugutonga in Jesus name Ngai amurathime andu maraba nikumwita na maritwa uhoro wa meikaranirie uhoro wa ngwataniro ya mundu na mutumia ngwataniro ya mahatari itheru no ria tukwaga kuma nja ya ihiko ni turaririe muno turai na murata wakwa turai na murata wakwa ni turaririe andu muno agikorwo maraiguire uria njiguaga ri ni arathime ni Ngai mwega na maranjira ni mekwirorera Kameme muno guku ni kuo mari niguo riu ri ciana ni guthira thi kuhinga thukuru ona nĩ cihingĩte imwe na iria ingĩ kũhinga wiki-inĩ ĩno na thĩna ũrĩa mũnene tũkoragwo ta aciari twanjagia kũhiũka nda mwana anjia kũhinga thukuru wamenya nĩ maroka tũrakorwo nĩ ta kairĩtu rĩngĩ ũkaigĩte cukuru wa boarding rĩ goka gũkũ nja rĩ nĩ gacamania kanjagia na makanga stage kwanja ka high school nĩnĩo meinũkagia ũguo mokana tũtũmaga cuka stage anjagia gũcokothwo nĩ mũndũ wa mũgogoteni mũndũ makanga stage mũndũ wothe ũrĩa ũramuona tondũ akoragwo ihũa na itunda riho rihana tariri no tiriru biu uguo nyoni ciothe cia riera-ini igoro ikenda gukanya nawe muciari ukoragwo kimako kirigwa atiriri gwika atia nie ri njitikitio ndu umwe ati ingihariria mwana wakwa gukira bara kanini ndikagia guoya riria ngaigua ni arakira bara to ni ngamenya ni kurora mwena wa motho na worio na wa motho ringi agakira no agikorwo ni njuri ndamutaririe bara ikiragwo no nginya ngie na kia na riu thina wiho ni atiriri wa ngeci ndawa cia kurebia to guku njaciri kinya mathukuru-ini ciekuo uguo no urute mwana waku ugire cukuru uke uhingire nyumba umunengere TV na ndakamume tondu nyumba nyingi ni self contained thiko ici uguo ariteithagia nyumba akauma agicoka thukuru ndona muteithia tondu uma acoka cukuru aria matahingirirwo mainuka ni marogotangire niguo na no magacamania kundu kuriku na moka macikuite koguo nigetha tuteithie mwana uyu no nginya athomithio githomo gia muturire amenye ni kuri ndawa cia kurebia amenye mwiri ucio akuite ni wake na he mundu ungi ukuite kiga kihana ta giake akoni kairitu ni kuri kahi na no akore kahi karenda kuhutangia mwiri wake uguo no nginya twira kairitu kau atiriri tu ekwimenyerera atia ekuregana atia na maundu macio ndawa ici irarehwo nginya thukuru ni arutwo ri egwika atia nigetha ndagekore agicinywa tondu ungikorana na mundu
mwana ucio angithia akorane na mundu wina ndawa cia kurebia na ndoe ni kuri ekwirwo kindu giki ni kindu kiega na tondu gutiri mundu terete curiosity ni kwenda kumenya no egwikora cama andia gucama ri he kindu kimwiri wake gikwandia gwitia mwana ucio athukagira hau no angirwo tene ni kuri kindu ta kiu riria akareherwo ni akamenya no ni thumu iria ndahetwo horo wayo ndikwenda na to twe busy aciari ri na to twe busy ringi makanitha-ini ri tukorwo na mathaa meri tu kanitha no nginya hunjirie ndu horo wa guthima tu-ini tukaremwo ni kumahe horo wa guikara reke nguria tiriri wa boy riu wauga uguo ri eiritu tondu amwe nginya a form 1 nginya class 8 ni matuire mikwa na ni mathiagire na ni mathiaga nja ona maturaga na thuri ene na makanga maciura uga atiriri ithe to amwe matiakigurirwo family planning na magithwa andu mena ndawa ciana ni cianjirie kuheo ndawa nginya standard 6 eti kuremwo ucio ni egucoka ningira ni athire biu awacoke muno egucoka atia na ni amenyerire atiriri hindi ciothe ngigakora gikombe ta giki kina ucuru wa ngeci ucuru ucio ni wikarite thiku cigana ona koguo ni kiumaniriru muno ndukae gute gikombe giki mundu mugindo ya gikombe agathii gateaniria na ucuru ucio wi thiini mugagatu muthuku oyaga gikombe kia aga take time kindu kiria mundu ucio abataraga kumenya ni atiriri wa ngeci ndiate gukuhe example iria o mundu wothe kunyita ati gikombe giki nigetha githere ni ngubatara kihuhuie kirindo kiambe kirindo na mai gitihana na ta kiria kirekĩrĩtwo o ucuru ati no guthambia nguruta uguo gwikira mai-ini ndute uguo mundu arabatara kumenya atiriri o kuringana na muikarire uria ucuru ucio wikarite gikombe-ini ri no guo ndirabatara kawira karito no guo ndirabatara process nene ya guthambia gikombe no umane ati gikombe no giguthera niki tondu ucuru ucio nduombanairio na gikombe mitugo yothe miuru urona na mwana waku kana na mundu mugima itoto ciana cika ndukana write off mundu ndukana ikie gikombe dustbin tondu gikombe kiu gitiombanairio na giko kiu no kiume urabatara time na patience mwana ucio wanjiriirie mitugo miaganu munini ri hari okiria giatumire undu ucio wikike either ri agikorwo aciari me haraihu matiahotire gucuthiriria mitugo yake kwa hakuhi tondu mwana akianjia gucenjia muciari hau hakuhi ni wonaga mwana ni anjia ku withdraw ndaikaraga na ithuĩ tukiria ringi endaga guikara handu wika ecembetie njiguaga kwanja andu aingi ndawa manjia gucenjia indo cienjagia kura nyumba wanjagia kumwona ni endaga komi ka extra uramaheaga ringi 10 ria thwiti ni aranjia kwenda gibau andu ramenya 10 ri ringi rirekiria atia mwana ucio akanjia gukoragwo he mahinda meho ma muthenya andu aria angi me mucie me maundu-ini ma kawaida we ni withdrawire ehitha handu no muciari ringi ugakorwo atiriri turanoti tondu wi busy ni maundu ona tugukinotire na niguo biru cingihire mundu ari nyumaga nyumba thaa 9 thaa 10 ndicoka ku hwaini kumenya akiriguo tugacokereria ringi na tugakiheo mwihoko ati ciana citu na ciauma thukuru iria cinyuite ndawa na iria itanyuite ati ni igukorwo igicokereria mitugo-ini na nigetha gutire hindi mundu aciaraga mwana akora maica-ini make kana agatuika kigege kana agatuika maundu ta macio mundu aciaraga mwana ena mwihoko ati ni eguthie na ni ekwagira na tondu ni njui kuria aciari aingi mararira muno kwina mwihoko Grace Destiny aratwira ati ciana icio no ciaririo na icokoroke na iria itorite nacio cirungwo itanaingira marima-ini muhuthu muno ni kurunga mwana atanaingira marima noguo niguo thie bata wakwa munene ni ucio ati tutige gweterera to maita maigera twekaga ri we waciara mwana waku ri ni uramenya wa jirani ni arathukirwo ni muturire ni ndu wa ndawa cia kurebia kairitu wake karageire mwana kana karaga kugia mwana karatwikaga kururora uguo tu kena miaka 16 we ogeciria atiriri waku ndangitwika uguo ndienda meciria mu magwiciria merago ndugacerage na ng'ania ndugacere na ng'ania ukariganirwo atiriri ng'ania ucio ti mami wao kana baba oti kwenda endire mwana ucio atwike uguo na he undu umwe ndakorire baba witu akiuga baba witu he mutumia wariho wendete gukwaririria ciana ciene muno na baba witu akiuga atiri kiugo kiu na ndianyitete hindi ori arauga no thutha ndacokire kumenya akiuga ndukanae gutheka riria ciana ciaku cie nini eterera inenehe cia ya gugakuriria uria urathekerera urongiakirira na ni uhoro wa matondu kana ge kanini gakoge very innocent ona ndungikira wicirie no geke undu muru ona umwe no kagimara niguo gathia gakoya njira ingi itari njega na ndukanatheke mundu ndirenda kuga atia we wi muciari ri tiga gwiciria tondu ciana ciaku thaa ici giti undu muru ireka itingika roga menyithia ciana icio create awareness cihe kumenya na kuelewa ati maundu maya ni mekikaga na no mamakore nigetha cihaririria atiriri ingikauma na hau nja tari mathieta thukuru uguo ri kana okuria maricamania ciana iria igiri ai introduce maundu-ini maya ri hena ugie naguo na haha thutha na ni akaugira hindi yo aurehe na hote kuregana na maundu maria arafundithio koguo muciari tiga guconoka
Tiga guconokera mwana waku kumwira ati ni kuri kindu gitagwo sex, ni kuri gukomanio nawe, ni kuri kunyitwo kia hinya, ni kuri kwimenyerera, ni kuri kwaga kugera gacocoro cihana ona. Kera mwana waku wa mwiri tutiwega guthiaga tunyumba private na imwana, ni wega kugia na mihaka ona ugicera na imwana no kiaria nacio ukamenyaga mugukinyania. Ugiaga kwira mwana waku wa mwiri tu uguo, agacemani nawe wina ena ihu. Na nĩ ũkarigwo kũrutia hakumanagia na hau. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, bata wa gũtwara ciana nĩitwaragwo counseling? Ĩni mũno, ona to counseling. Hena kĩndũ kĩngĩ gĩkĩrĩte counseling. Tondũ naturally rĩ, counseling tũĩ nĩ gũteithia mũndũ kũhonia nĩ rĩrĩ, nĩ ta arwarire. Yes, counseling nĩ ta thibitarĩ. He kindu kingi kiegega gitagwo kihana immunization. Totarugo mwana waku ri aciarwo ithe gutikicini no tumathecithagia tumuthecaga to ni murwaru athecagwo kugitira murimu uria woko gakorekita atia. Icio nicio irathiria nie njitikitie tubati gukorwo nacio thiini wa bururi witu. Irathi cia atiriri mwana akinyia miaka 10 kumia 11 hau mwana ucio nejeria kumenya ni kahi ni kairetu anjia kumenya tofauti yake no yungi nejererio hau githomo kia muturire. Iyo ni ta immunization ureka mwana ucio nigetha gakinya handu amenye ni kuri ndawa cia kurefia, ni kuri mitugo ya lesbianism, ni kuri homosexuality, ni kuri kuripwo, ni kuri kuhenio agakomwo nake, ni kuri kuhenio ni athuri akuru, ni kuri kuhenio ni atumia akuru, akure oyo uguo. Iyo ni immunization iramuhe. Toleo twaraga mwana agatheco cineno ya githuku nigetha murimu ucio gigoka na ciana cia majirani ri akahota kwirugamia. Uguo niguo githuku kigwatanagio ni majirani gitiuma from nowhere na gitire kiria outbreak. Koguo ri mwana ucio ri ni turabatara na ndirakenire muno ni undu wa hindi ria Dr. Matiang'i ari wa githomo he githomo ara introduce ri thiini wa curriculum eno njeru kia life skills na ndiretekia ati ndi mwihoko wakwa ati githomo kiu ni gitikitwo seriously na ni kiranyitwo moko ni andu aria mena meciria mega na ciana citu tondu oro cio ngigwa moko ini mamuruta ina cuguri ri uguthararira oro hau to ni mukwaga bata wa githomo kiu. No reke inde mwire andu aria othe marerorera kumia mwarimu kumia muciari githomo kia life skill nikio gia bata gukira academics ni undu wake githungu na mathabu na githweri ri gigutua mwana ndagitari uthome wega utuike lawyer uthome wega utuike maundu macio mothe twendete ma kiria pilot everything tuonaga nicio kothi njega engineering musicians kindu giothe githomagirwo kirathi gituikaga maciaro ma mathomo macio. No kiuria giakwa ni giki iyo ni ucio ni muhuko urathondeka wananja ithuĩ tukoraga ndagitari agatutheca cindano agatuthondeka ugathie igoti-ini wakiri agakwariria kana jaji akarugama agatua cira no auma hau ri muturire wake as a person uhana atia ni mandagitari maigana mauhingaga wira thibitari hwaini akaigira kirabu nginya kiroko tonda na gwa kuinuka ni undu wake tonda amenyire guikarania na andu athomithirio maundu ma mabuku. Koguo githomo kia muturire ni gia bata muno nikio immunization. Mwana ucio ni anengerwo kindu gikamo ugiteri ni ta ngo uramunengera hindi uramuonia maundu maya mathia na mbere. Turathi na mbere na kwarania na Grace Destiny o agithia na mbere na gutwira uria tugukorwo tugiikarania na ciana citu na ni njui kuri andu maiguaga ciana cia hinga cukuru makaigwo kwa bururukwo ni njuiri moragia ire hinga macihamurithie kumacitware gwa tata wao iria ingiitwarwo Mombasa iria ingiitwarwo kundu kungi nigetha matige gukorwo megitango. No turerwo atiriri no tuikaranie na ciana citu wega na no tucigitire tondu kuhingira mwana mucii ti kuga ati ndegucemania na ndawa cia kurevia ndegucemania na andu acio marenda kumutumira kimwiri no egucemania nao mathukuru-ini aria matanahingirwo. Koguo ri ni njui wina kiuria we wina mwana na wina kiuria hihi mwana waku ni anyuite ndawa hihi mwana waku ni akoretwo agithie akaeka mitugo miuru no ukorwo ukiaraniria na ithuĩ kuhitukira na mbeo imaguru-ini ma TV yaku na nigetha Grace Destiny akorwo agikwira atiriri uria ugwika na mwana ucio waku. Reke tureke please ikereka ria mwisho nirio tukoragwo tukigeithania angikorwo nduri na kiuria kia mwana please eterera ikereka ria mwisho na nigetha ukorwo tukigeithaniria hau mbere ndaya o twetereire thimu riu nikio wina githomo ndina githomo ndakwirite horo ucio mweri 4 titene ni Saturday no turorete twina githomo Destiny Park Gardens ihari agatagati ka Ruiru na Kiambu barabara ya Ruiru na Kiambu hakuhe na Tatu City. Githomo kiu ri ni kia andu arika riri
kana gaku no gakorwo gatire na miaka 13 kena 10 no warora ni rona atiriri ni ga teenager ni kanjitie kumenya maundu ona ga miaka 9 aikorwo na mwana ucio no aerewe githomo giki ni wega umurehe hau thaa 3 cia rucini nigetha twaranirie nake turenda atia turenda ciana icio cianjie kugia na ugi niki ambere githomo kiu nitukugia na nyingi nginya bururi-ini wothe tondu no nginya twaririe ciana citu niki tondu arimu ri me busy na academics aciari ni guthukuma marathukuma kanitha turahunjia horo wa guthie matu-ini na kwenda mwathani no maundu ageciria thekio niki ni kanitha ni ekiro nginya tumere ogoro wa kwenda ngai iyo ni spiritual part na oya ngimare ka intellectual part ya mutwe roho wao emotions ciao ri no gucithondekerera ni nie na aria angitunyitanire nao aria mena murigo tocio ndetikia kwina andu ona mena murigo tocio na marigo mekurutiana tariu ni ri Molen wakwa na Maxwell ni akinywa guthoma ni akinyu muno kwanja Molen ni kumarehe nginya shape koguo ndimarehe umarehe ona kaitu akwa kayeta computer ni gakorwo kuo tondu ni riri ciana icio turenda gucihe muthingi turenda gucihe ngo gigithie na mbere thini wa ugakorwo na miario iria kambiriria rucini kuma kindu thaa 4 ni kumahe umenyo ni gugakorwo na andu aria magereire maundu ma dawa cia kurebia na aria mekorire mena anake aria magereire dawa cia kurebia na makauma mundu wahuthirire na akihona na dangers uria wagerire ruo-ini ruu ri okiuge ruo rwa dawa icio muiretu ekorire ahafite sex ekairetu kanini agithukanirwo ni muturire agicoka ngai akimuteithia agicokerera bara-ini yake njega ya muturire ni magakorwo kuo magitohe wuira wa kugwa na kuhona kurwara na kuhona ni gugakorwo na atarani aria magakorwo magitwira tubatie gwika atia na tubatie kwinyita na tubatie kwimenya uguo topic inene ku ni riri kwimenya wita mundu nigetha weherere mitugo ino twarikia maundu macio mothe ni gugakorwo na guswim ni gugakorwo na kuria ni gugakorwo na mathako maingi ma mithemba mingi tukohora na otha 10 tutingikeria mathaa mau mothe ciana ni ikunoga uguo mwana ucio ni agakorwo mukenu na urari ho 1,000 tu 1,000 ni mbeca nini muno to ngikirora irio cia Destiny Park ni mukawa muthaka muno ndungikorwo ukinina mbeca ta icio na ona tuhagira nyingi tugithie na gukumishuha yes na njira nguhi ni tunika pesa kanini ga commitment to tutingikita andu oro uguo magiuke marietu nigetha tutuone commitment yaku no ti kurihia turarihia maundu ma tureka tondu twina passion ya kuona ciana citu igitherema no nyende kumenya atiriri ni maundu mariku ungi thaici tondu ni kurikiriria turarikiriria ungira muciari ki ingira muciari atiri number 1 itikira na namba imwe na ira ndirire muciari umwe itikira mwana waku akorwe na mbe muturire-ini waku tiga kureka uthukumi na maundu maria mangi mothe wikirire makugura buroti na gwaka manyumba manene matuike na mbe mwe gukira muturire wa mwana waku na gikeno giake tua murata waku mwana waku murata waku ndari mundu ungithino wi bata nake toria we ungigia bata na mwana waku itikira kumwenda itikira kumuthikiriria itikira kumwariria ciana ciguaga language ya wendo tiga gutuika wa gukoma mwana o hindi ciothe wamwona na mahiti ati ni ramuria na dawa cia kurebia tiga kumukoma mwaririe na wendo na ni egutiga tondu wa mukoma utuikaga thu yake o ta thu iria ingi ciothe ena cio muturire-ini uguo itikira gutuika murata wa mwana waku itikira reke kana gaku gakairetu mundu wa mbere gukera ni gathaka akorwo ariwe katie guthi kwirira na kubara tondu rio gukera na akahuti haria hathakaniha no yo kumwira wi innocent totai na maundu maingi especially akwa wi wa muciari wa muthuri baba itikira kwenda mwana waku na akairetu na wona wa mwenda ekanini no muonie wendo ndagatengera kucaria na kuria nja koguo muciari na mbemwe we wi wa bata muno muturire-ini wa mwana waku tiga gutigira andu aya angi othe urathii unengerete itikira gutuika wa namba imwe thiini wa muturire wa mwana waku niguo ni kurikiriria turarikiriria na ndikio ka hauma na feedback yo nemwe mundu ekuragia kiuria no mathaa maitu ni matutengeria ni mathira itikira kurehe mwana waku Destiny Gardens Ruiru Kiambu Road Saturday mweri 4 ungienda kumenya horo cio makiria ri thie Facebook page yakwa Grace Destiny unyandikire message thiini wa messenger nigetha ngutaririe nginya marihi na turariha ciringi 1,000 na urabatara kumiriha thiini wa pay bill ya 549655 549655 na ni 1,000 only ni mwena itangatho kwa Kameme twina itangatho thiini wa Kameme radio na rikwambiriria umuthi koguo thikiririe muno nigetha hote gutariria wega marihi na guria wothe ukwenda ugwika nigetha please ukahota kurehe mwana waku na ngai ni egukurathima thank you muno Grace thank you so much urakigura ucuru please warikia na aya kurikia nao ni ukugora thank you muno mwiroreri ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ ciana citu itikura na no tugutonga tutingitonga ciana citu cicoke ciure thiini wa dawa cia kurebia tugucirunga twi hamwe